Kahawa Wendani, Santon, Mwiki, Poroporo, Kayoli, Tasia, Umoja, Chucha, Gatondo, Nakuru Town, Naivasha, Kilkil, Embu, Mwea, Kagio, Nyeri, Karatina, Moranga Town, Kenol, Akagare. For New Year special offer, SMS the word patents or call 0721 32 83 83. Veterans Driving School, your expert partner in defensive driving. Hey, unatodona makirete ugo makirete hali kore bukite ya tujite keherine kidogo no onaguku Washington dona no muradi na bena kore bura dona maina Dennis arauga ati let's not be lied to by Jubilee. If the system does not want you, you can't get the ticket. Na ke shirowa mamu araiga ati isongo inyo ni nyumura henani todo murauga gutire good na maihurite Jubilee. Na ke babanja arauga ati tajuriria waki waraila niki yatuma kugena ditimorano musemanio wa ODM kule Mobala na matiraigo ogwo todo nao makiriona ne besa mekugayana gaku ne ndai guthire atia no muthura tocio ri ona ngiko no ira ndofe iria magukite mutuke ne maro wari musemanio munene ogwo ndungiaga no thi musemanio wothe uthire wega wambiriria wega na warika wega na andu othe mainuka uri gucokire guthii kuhana nitugucoka hau ha mucemanio ucio na kitahitano giki gia kugeria gucaria kura cia gicowaini Veronica tugitiri hard beretino ya nominations ri hekadi mwerete andu magure nicio cigatumirwo thiini wa nomination na ciari kandi ta milioni cigana ta milioni 7 uguo na ciagoragwo kibao na gwe kundu kumwe murauga kandi citikahoteka ekae mwathire mugunda mukirima mukigetha rendi cia andu mucoke muge kandi tikahuthirwo Kenya benjokerie Mr Paul atiriri mbeca icio ikorwagirwo ri ni kuga andu acio ri matire na genuine supporter ikugura maragura andu makimarehage marali-ini no tondu ticio rajuria reke tucokie uhoro wa kandi kendigana na andu acio mekuguritwo moke micamanio nigetha makionania ati muthuri uria witagwo Baba ni akiri na andu kuria gicowaini no ndari mubira kuu ni mugaruruku na Jubilee ni rapamba Mombasa. Uhoro wa smart card ri Jubilee ni kiama githikagiriria andu members ao gukwira for a fact ni sagashuri ati hidira twaheo concerns ni membership ona tutambite kumacokeria tugicoka tukiri-treat gwiciria uria twerwo ni andu ni tuconsideraga nikigia tuma issue for instance ikorwo ni ya upuswo kana ikorwo ni twaheo feedback condition ni cithiite na ni ciratuteithagia guthondeka registration na kuongerera membership no ni turahe nafasi kuli national board na county boards cikare thi cianalyze condition cione kandi ino ri ni etikirika guku wega kana ndinetikirika nigetha mundu wi register ini ri ndakanagirio guthurana for instance ko no decision ni ori tutienda ku interfere na independence ya board iria igathurinathania nominations turenda kureka county boards cira formo hamwe na national board analyze kandi iyo yuge atiriri kandi ino no ihuthike Nairobi tondu among the 7 million men nayo ni moire na kandi ino no ihuthike hana no ihuthike hana kana haha ri reke twicirie horo wa register na turore register Kevin nirona ta aspirant aria mararuira tigiti wa Jubilee tamehithirwo ni kiama na gukirwo magure kandi na ndigithondekwo macoke guthii uria kurona nita kungithie gacirigo boga about gucokia thutha nguria atiriri kiama kia Jubilee kiamba guthondekwo ri tutionie marika recruitment as per our constitution whereby magiro guthii correct 24,000 members from at least 24 counties, that 1,000 from each county. No, actually, no, you can merge political parties, but you're supposed to go in because no koloma majire fiema, but doesn't wait a mo Kenyare. Modo gidi o he of simo, which is too much corrupt kana ina ugumania of siamo dikiwa siamo. Whereby adama dia kono modo grade tore ko kwa tore gira kuria kejisto kia mafurani isoko kejisto kia kana go kia na do he ne consent yako udoso gyo wali horo wa guthakiro no horo wa kandi wa mbere ke ajuga cia kiruka kia mungu to gitithira bonekire ni kiruka kia kibithira bone mungu to ogirora kuma 2013 ngino mothe ngukoretwo no horo wa ugumania na ugumania uyu ri ukoretwo ukirithio no ni thirikari ria ari hore ari mamita Jubilee that was a coalition itanatuika kiama na okia maraturite mekite ni tugithi mwaka wa 2017 ri marakirehire
o ungumani ucio muraũrehe nginya kĩama kĩao na mareruto rũrĩa mareonania atĩrĩrĩ no tũthiĩ tũheanie andũ tũmanengere kandi aracoka tũkũhũthĩra kandi icio na nĩ Kenya tuge atĩrĩrĩ mbere yo thiĩ mbere na mbere yo riganĩrwo nĩ ũhoro ũcio Kevin ageria kũgweta Kevin nĩ ũraigua ararũgama ta independent candidate ndari atuĩka mũmemba wa kĩama agaikara handũ akerwo kĩama gĩthiaga na njĩra ta ĩno ũtuĩkaga memba uikaraga na mawatho ta maya kandi no horo wa gutuika membership ikoragwo ihana ũũ kuguo Kevin nĩ ona agĩkomenti ũhoro wa member ri tondũ ndĩrakĩona no mũndũ yang na nĩ wega nĩ mũrathimeri Kevin ndari na experience ya gukorwo membership ya kĩama ikoragwo itabarĩirwo na njĩra ta ĩrĩkũ kuguo no arũgame haha higĩrĩrĩinĩ no that is to your benefit thĩinĩ wa Jubilee rĩ hena ũndũ ũngĩ also ũhoro wa nomination ici na nĩ mũthako wa 2022 na nĩ hena haro no gũkorwo agĩcontrol kĩama gĩkĩ na no gũkorwo arĩ na andũ thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ tũgĩthiĩ 2022 to thĩinĩ wa Jubilee rĩ mambire kũgayũkanio ũhoro ũcio nĩ kũrĩ andũ marenda kũmenya atĩ ndĩrenda gavana mũna kana ndĩrenda ng'ani atuĩke gavana tondũ ngĩthiĩ 2022 rĩ nĩ ngamũbatara arĩ hau nĩ ndĩrerwo akorwo arĩ hana nĩ hena haro ĩho ĩtarario ya andũ thĩinĩ kũrĩ andũ marageria gwĩkĩra andũ ao oha tondũ kuma twarĩkia 2017 haro ĩrĩa acuri ona ngũmĩtiri hana njĩra hũthũ mũno o ũrĩa ngũkwĩrĩte Mwangi nĩ mũmenyi ndeto cia kwene gũkĩra cia kwao koguo amenyire nginya iria ciĩ riko Jubilee na ndarĩ aramenya kana ona kwao ndĩkie Mwangi ona ndũrĩ aramenya kana kwanyu kwĩ nomination wakerĩ ũguo Kevin arauga atĩ kĩama nĩ kĩagĩrĩire kũ recruit members kĩama kĩa Jubilee ti kĩama kĩerũ atĩ gĩa registrwo nĩ kĩama kĩarĩho kĩarĩ na members akĩo gĩgĩcoka gĩkĩmanji ciama iria ingĩ ciothe na resolutions iria ciekagwo nĩ ngũririkana ithuĩ convention ya kĩama gĩa TNA tondũ niĩ ndarĩ wa TNA URP marĩ haha Bomas resolution yarĩ ĩmwe atĩ members a kĩama gĩkĩothe nĩ macenjia membership yao na matuĩka Jubilee ũguo Kevin nĩerwo ndarĩ akorwo member wa kĩama ndoĩ ũrĩa ũtoĩ ũtĩkĩra ndũĩ na twamajire twari na membership twambĩrĩirie na membership ya milioni ta icio ithano na membership iyo yari across the whole country nikio ndĩrauga Kevin ndari atuĩka mũmemba akanyita ũrĩa kĩama tutonganie mwaki ũyũ wega ũcoke harĩa hagĩrĩire tondũ rĩrĩ reke tũingĩre kĩhĩtahĩtano gĩa gĩcũa-inĩ Jubilee mararĩ kuo ta ciumia igĩrĩ thiru mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake magĩthiũrũrũka Taveta, Kilifi, Kwale, Lamu makĩrĩkia na Mombasa wiki igĩrĩ ciahĩtũka ODM aimakuo mũthĩ ĩkaĩ kĩhĩtahĩtano gĩkĩ kĩrathiĩ atĩa Mwangi nĩona ta Jubilee ĩharĩirie na ĩbangĩte o ũũ wega kũ make sure nĩ ya kunya kura cianyu kũrĩa gĩcũa-inĩ ndinda nauga haha nĩ ngũcokera gũtirĩ kĩndũ kũu kĩa Jubilee ona hanini na ũkĩrora kĩrĩa siasa cia Coast no ũmenye maũndũ matatũ wambe ũmenye history ya siasa cia Coast na history ya siasa cia Coast na cia mũndũ etagwo Ronald Ngala ũrĩa warĩ hingo warĩ opposition na arĩ mũndũ wa majimbo na Coast higo ciothe siasa ciao ikoragwo ibĩcĩtwo na support ya devolution na support yao yenyewe kwĩrũĩrĩra number 2 thirikari nginya rĩrĩa ũhoro ũcio wathire rĩrĩa Karisa Maitha okire na unfortunately nakĩagĩtwo mbere ya Karisa Maitha thirikari ciothe ciarĩ Moi ahũthagĩra Sharif Nassir ahũthagĩra Arabu akahũthĩra Rashid Sajjad akĩarĩ mũhĩndĩ acio nĩo makontrolaga ũhoro ũcio nĩ wathirire na wokire Kibaki agĩũka kĩoya Karisa Maitha tondũ acio nĩo Mijikenda nĩo the majority no ũhoro ũrĩa wacokio nĩ Jubilee marathi maroya Shahbara maroka maramwĩka rĩu nĩwe ũrĩa atuĩka nĩ agũtuĩka governor andũ arĩa mũndũ ũrĩa the highest population kũu rĩ Mijikenda rĩ aroka arerwo we ũgũtuĩka deputy Joho atakĩrĩ Mijikenda he's a mixed ujo le mix gũtuĩke ndũ atarĩ arĩ o Arabu arĩ Mijikenda arĩ nginya Ikamba acio nĩo metagwo thweri
ati gutire kindu ngiuga ati ndungimwikira ona ha ni mixed race gutire meda kamesio ni Paul ni kubo yagerie kwaria ri we gutire kundu ndagia athari ndangiria mane marona thakame yao athi kwaria na arabu ni anga ni 2% ya population yaku koguo nä gå ndå wa gatatå å kå ririkana å horo wa nä å horo wa maå ndå ma development to må thä ndå kwambä rä ria hara å horo wa kana Jubilee nä heanä te poti tå nä mathire maraheana poti njiguire må tongoria wa må ngethanä akiuga atä må tongoria wa bå rå ri nä arahakirwo na bilioni 80 arauga nä ta kå hakwo nä guo mauga tondå wa rä rä må ndå å yå warä UAE rä ni kwari na tenda magioka magitenda makihotwo mari last magicoka maroka maraheana 28 billion maraheana 28 billion kurariganirwo ni gwekitwo tenda no mateire ri riu ningi maraheo Kimani direct yo ramiona atia atiriri na Mwangi no agarie go simplify horo wako ohana taro wa Mombasa ika ririkana umuthi mathire Mombasa tondu President Uhuru Kenyatta na deputy wake Sanderi enge mari Mombasa na ne monire nikio rona nginya riu ndepogeire haro makegaya na mbia iria mekurihaga andu ikurutetwo ne ajoho cia kuri handu kuma county ingi moke samanio ku nginya andu maumete Nairobi ha kibira maikurukia Mombasa o kuhenia andu ate mena andu no horo wa mane ate matire na andu ku wakeri rora riria president yarari ku Taita Taveta women rep ko gweciria na senator na tongoria angi marangatuka Tana River ndirio coast Tana River no coast Tana River governor senator MPs MPs othe marathama Ramu ma MP ma MCA magathama othe Kilifi Mung'aro Mustafa Idi kule mtu hapa Kilifi othe ni mathamite Kwale governor ginya Mombasa yo ginya deputy governor andu ni mathamite reke ngwire gutire muteti uthamaga toho utangekwo ni kirisha oya wikire mukwa ngingo muteti wothe athamaga aiga gututhe athikiriria ground yake uri erauga aigua andu kuria marorete riu muthe nyuma Malindi no ngwire Malindi ni ndari kuhingura by election ndaikarire ku wiki igiri na Malindi rio na ndatigire by election no thirikane twamekire a very big progress ya kura iria tuonete githurano ya 2013 na by election kuma by election riu ningi nginya umuthi uyu haria tukinyete gacuri nginya Kilifi ni thamite haya kaundu kamwe tu tondu siasa cia andu a coast ri cicio Mwangi aratwira cicio cia propaganda na cia maheni ni maheni tu na makahurio siasa cia propaganda muno na nicio ituritie njoho ona maheni make ni korona agithie kuya maratathi ma maheni make gerio mundu tare wathie cukuru kabata Mwangi muthomo na kabothi ukarugame gavana Mombasa wahota guthurwo hihi no siasa iria mahenetio ni siasa wa mbere cia migunda ati thirikari ya Jubilee ndire hingwe gatuika solution ya nyua ohoro wa migunda gutire development bukareherwo Jubilee ni mahete taito cia migunda Jubilee o mera gutire development ikarehe ndaigua Mung'aro atarabara iria mekirirwo kunginyere uraiguire President Uhuru Kenyatta akeina ya Pamba safari ya Pamba ikuria Ganze ungithie kuona bara icio irathondekwo te ya Pamba wiro ni mheshimiwa shehe waku uria kugarurukite Mwangi niguo ngemenya kiria kiratuma amutikuretwo mundu wothe urona akiumira gutire mundu uroma ODM thini wa coast wina giti na hu niho Jubilee marathakirwo na magacoka guthakira andu mundu wothe uramenya ni ateire giti aroka woete mbeca Jubilee gutire wina giti atiriri Veronica othe maroka woete mbeca Jubilee maumiririe makimenya ni guthii marathi murugamo ucio wa Mwangi ri ndiuka kana ni muiguite gukirwa ati inyu murakuwa atongoria no mutirakuwa andu kuri gicuri mundu maroya hakwe mutongoria witagwo mutongoria arugamite ceni moiki nekuri gutire mutongoria tocio urole mundu ta Mvuria governor Mvuria urenda kujira for real Paul witikitie mundu tocio na support base uthie kwale o muthi kireke ngwiri uria uthie kwale o muthi wike Paul opinion Paul tugioka sana specific issue negetha guonie uria ni mbeca baroka moyo to bomite Mvuria ri
akiruga kwena community ithatu thiini wa Kwale. The largest community ni Digo, halafu gwagoka Duruma, halafu goka Ikamba. Wetwika atiriri tondu Duruma ni makoretwo methutha muno ri ODM kinegotiate kiuga atiriri ekei Duruma mathure governor na inywe Digo mwitikire kuma support. Mwathie gudiguo Mvurya atwikire governor. Mvurya ri kuma atwika governor ri onambiririe kuhurwo ni abatie uria ambiririe kuhurwo ni branch yake ya Kwale ya ODM na makiuga matiramwenda tondu ni turite wetwika atiriri riu ona andu Digo community kiuga riu ona tutikwenda deals ringi tuguthura mundu witu ndikironire Mwakwere agiuka oka nare wa Jubilee ona ndanenda kugerera Jubilee Kegurie Mwakwere akiaria na ODM akiaria na Wiper akiaria guthi Wiper Mwakwere right now ona ngithiira kuvuria ndagakiona ona hanini wa mbere siasa iria twenda kugarura no athire oete mbeca Jubilee siasa iria turenda irathukia bururi uyu ri na gitio kinene Mwangire ni siasa icio cia kugaya andu na kabira ciao riu mwatiga kugaya bururi na Gikuyu na aria ange na aria ange riu mwe nginya subclans cia Digo cia Duruma ni cia brenda kugate Jubilee ndio mwambiriria tondu ruo ruo muthuku ruo mutinaga bururi naguo twambiririe nayo Jubilee uria na thaka siasa icio twambiririe na wendo deputy governor wa kiria gukurwa Atiriri Mwangi andu aria ikaranitie nao ni andu a heckling ni mamurutite mitugo iyo Miri Odhiambo na aria ngire mamurutite kugagiririo na ndungithikiririo kuhendia andu reke ngwire kai mukoragwo nao kandirahenania na ni ukimwe kwa ndumakane riu tukurehe Jubilee no tutigukwenda mbo ikare ku wa keri uhoro wa kugayukania bururi na kabira no nginya tweherie siasa icio kabisa wa keri siasa cia coast ndakwira kihumo giacio Kwale in principally Kwale na Kilifi siasa iria mahurite nicio cia ukabira tumana Mwakwere umuthi rucine mena Kalonzo magithie Githii ni njoria Mwakwere ndamuria atiriri niki gwathire ajira niiri ndirari high commissioner ri ndokire ringi kora Muvuria ri ne okire Jubilee oka Jubilee ri ndona ndire na mwanya tondu Muvuria ne nyiteire Jubilee githie ODM ndacoka thara ODM ndona kundie hota uria guikarite ne nguringwo tondu ana waya tia kwihoka ni ndona njurire ha he Kalonzo ndakwira andu akiria kira makura niguo ya riu na ni andu mateharie gwika ithurano roro muthi na Mwangi na ndio turiire hau gacuri niki tondu uyu ni anjirie kwaria muno cia Jubilee na ndaratohe cia kwao ati umuthi matura mathiurukagia andu bururi uguo tamuria tiriri umuthi karata karia marathakira andu a Kenya ri tutiwe kana ni patapotea Kalonzo patapotea Mudavadi patapotea Musalia patapotea Baba umuthi uyu rora ni ODM tina aswaga nasa ciao ciuma Mombatha ni kiama kia ODM kiama kia Wiper kiuma Githii tondu nao ri marari na gati kamwe ka Momanyi niwe wonire atongoretie president Uhuru Kenyatta ri ari kuo riu Kalonzo na kana di papa wake niguo yari othe umuthi mauma Githii ODM gwathire Mombatha na kijambe nyingirie kule ODM na Wiper na kuri kwa Mudavadi NASA is non-existent gutiri gindu ta ndorere ngoriria atiriri toria mundu gwitwo Polo atiriri Kalonzo ri ni anyitite ticket yake ya presidential niwanyitu emuhuko abomurie kiwa cokerie Kenya tondu ni very anxious nenda kumenya ya marashidana na Jubilee reke ngorie kia mwisho reke ngorie kia mwisho biu tukitirihanderetie no we ukirora kitahitano giki gia gwetha kura gicwaine Western Githii na ku urona mathabu ma magiko atia okay wabere kia jugi atiriri and I'll base in two counties kana gora county igire county ya Nairobi na county ya Mombatha cause ni hanaine wabere urore revenue ekagate ekorektagwo Mombatha na revenue ekorektagwo Nairobi and kurikana like 3 months ago the deputy speaker wa Senate ni atwarire muswada bunge ni proposed muswada bunge wa kuheria Nairobi itigatuika ke county but ituike ministry ne heoke ne korona minister wayo and that's why urakora and
guhudhira kigothi gyatirire siasa irireko both in the Jubilee na CORD ni siasa cia wana whereby kiria kiramatwara kana kiria kiratuma mathi makarwirire siasa cia kire cia Nairobi na Mombasa fata waone niguo mahotoika atia kwa revenue mame control tondu bũrũri ntuonete andũ kĩrĩa makona bata nakĩo tigũthiĩ gũtungatĩra andũ nĩgũthiĩ gũtungatĩra andũ wenyewe ũndũ ũcio ũngĩ cung'uga atĩ Jubilee nĩ twarĩte maendeleo Mombasa ndĩmũũria atĩrĩrĩ andũ a Mombasa nĩ marĩha igoti you should not ndwagĩrĩirwo kuga atĩ president kana thirikari ya Jubilee nĩ ĩthiĩte ĩgathondeka bara Mombasa ĩgathiĩ ĩgathondeka thirikari ya kama thirikari ya watu wa maendeleo ya Kevin Kishongwa kia mwisho pio Mwangi candidate mugatuhere tondu muthenya uria murari Mathare Juma andu moragia announcement ino nene mwendaga kurehe ari iriku andu meciragia hihi no ko ni candidate murarehe kai kurundire nihe tigatite icamũka rĩmwe rĩmwe tu tuongereire maĩ rita rĩmwe tigũcamũka rĩmwe icamũka rĩmwe tu marongerera maĩ waru nĩ iratogotire mwangi irio icio ntigairie icamũka rĩmwe kĩndũ kĩngĩrĩka Veronica nderetie no urona wikarite ate guku kodwa next time ukiambiriria interview onawe ugateithagia interview ke free mwega ukambia na kiuria ta kiu nigetha mundu ucio akanyitikana direct yuma tofauti umuthi yuma tofauti tondu kuu gutire na presidential candidate no ni kuri tondu makiri wana na nimegukorwo mariho no ingenda kuga atiriri kuri andu a Jubilee rekeri twitikire kuiga imani tondu Jubilee ni kiama kia amani na ni kiama kia unity na ni kiama kia peace na andu aria marathurwo county board andu acio tio karugamira githurano ku county-ini koguo tutige kurwa tuneane maritwa macio tuneanite andu professional andu mari na integrity na andu matangegegio ni andu ati gutindaga mahakitwo na mbeca inyanya magacenjagia uamuzi wa wananchi na njugi undu ungi certificate cia Jubilee itikariririo kuga gwate cirorete mwaka wa 2022 asha cikaugwo ni mwananchi cia 2017 ikaugwo ni mwananchi niwe ugathura no gutuka gavana naye tondu mathaa riu ni mathira pio rureke kirerebe gikiri tuguthi na mbere na gukirere mbura iyo na gigithia na mbere tondu na Twitter ino ndona na kirathie na mbere na kundu kuria kungi guothe Veronica wiki ino tuingirite ri reke tuone kana gukona direct kana gukona kihitaitano na no ngakurehe ha kirerebe-ini mburi ati waturi andu ni matiga ndurano na no maratudurana kana tiguo ni twamuona na ndimucokerie ngatho muno kirerebe nikianyita mwaki o wega ngiucokerie ngatho muno nundu wa gukarania na ithuĩ ithaa riu rimwe riathira na gunyite ugeni ona muthenya wa kiumia